Thutha wa thirikari guthondeka kamiti ya kwaranĩria na aruti a wĩra a university, mĩario ĩno nĩciarĩte matunda thutha wa kũiguithania na kũnina mũgomo ũrĩa ũrarĩ kiumia gĩa kerĩ. Mĩario ĩno ĩtongoretio nĩ minista wa ũruti wa wĩra Ndagĩtarĩ Alfred Mutua, ministry ya kĩgĩna SLC gatagatĩ ka honge ingĩ, na kũrĩa maiguithanĩirie na kĩama kĩa arutani a UASU na kĩrĩa kĩa aruti wĩra a university gĩa KUSU gũtiriha mũgomo ũyũ na ciĩranĩro kĩhĩri. Treasury had set aside 1.6 million billion rather, and we've been able to add 800 million to bring the figure to 2.4 billion to start with, which will take care of the pending issues that have not been paid as we move forward. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UASU Ndagĩtarĩ Constantine Wesonga na mũrunawe wa KUSU Ndagĩtarĩ Charles Mukwaya maugĩte mĩario ĩno nĩciarĩte matunda na gwa kahinda ka mweri ũmwe ũkĩte nĩmegũkorwo makĩrekereria mũtaratara mũcabithie wa marĩa maiguanĩire. We are happy that in the history of strikes in the university sector, this was the shortest. We have struck until we have striken a deal. And so we are happy to tell our members that once we execute this particular deal, the strike is over. Gũkĩrĩguo thirikari nĩĩtĩkĩrĩte kũrĩha mathirĩ marĩa arutani matarĩhĩtwo, na ningĩ kuongererwo kwa mũcara na gĩcunjĩ kĩa 4%, ngombo cia ngari, na ningĩ mĩaka ya ritaya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Kutakuwa na mkutano kuanzia tarehe 1 Oktoba wa kuweza kujadili mambo mengine ambayo hayajatajwa, mambo ya kuhusu allowances, mambo ya medical cover, mambo ya hizi CBA makubaliano yake, mambo ya budget ya nyongeza ya mishahara ya watu ambao wamepewa promotion, mambo ya pesa za magari na mortgage ambao wanapaswa kupata na haki zao. Kamiti ĩno nĩmaiguanĩire atĩ gũtirĩ arutani marekuruhaniria na mũgomo ũyũ megũkorwo makĩoerwo makinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.